Gicigo-ini gia Thimu mwena wa icigo kaunti-ini ya Kirinyaga, Maai maya marahite na gucungiriria itomboya riria amwe marauga riariho miaka-ini ya tene no rigicoka rigithira. Kone kugwito ni kunjiarirwe no kuma ni ungiciaro na ngikinya ugu ndina miaka 40 kindu ndire ndoneria riri rigana ugu. Makiria ma nyumba 30 iria iri mugunda-ini wa eka 5 aricio ihutitio na kuona ikaria kuoni arimi aingi makiuga matanya mao ma magetha mega ni mathiru kuona gutire kindu kihonokete. Ndirira kahua itina kindu 200 kahua kau niko ndirebokete ndire ciana nako na ciana ithome riu kahua kau ndangikeno ni komu piu riu ngarigwa atiriri ciana ni ithome na ki riu andu matirathi cioro ira marari menjete tondu ciurite mai ndu maira andu marenja kundu guku matinginya ni undu kuringana na uguo na gwicurite nginya gukoro na tukinyite ni mai matheri. Thina wa munene ni ugwati uria ngetheire ciana kuona nyingi ciacio ni irathi hakuhi na itomboya riu ona guthakira ho. Ni barenda ogiteri munene muno no nginyagia ciana iria iroka bana no cione accident ciogete kuoneria riri na maundu mingi muno matemega tondu riu mbembe iria turai tubandite kundu guku ni irakuyo ni mai cionde. Ndukayuka guku kuna rima rira rina mai ni kindu biti tofauti ugu ukarigwa kangi gwa kuwe no koneke ringi kweri riu thina witu ni ciana wa gukoma ri utuku ni rwagirita tutirahota gukoma. Hari itomboya riri ni henjagwo muthanga miaka-ini ya tene no marima maria menjetwo ho matiacokire guthikwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.